nĩ njatũkano ĩrĩa yumĩrĩtie kĩama-inĩ kĩa arutani gĩa KUPPET kaunti-inĩ ya Kirinyaga ndũgamano-inĩ ya gĩthurano-inĩ gĩa kiumia gĩũkĩte. Mwahũre ũrĩa ĩta team change ũkĩyumĩria na gũtetia njama ya ũici wa gĩthurano gĩkĩ na njĩra ya kũmakungĩria wara. No kinyagia rĩu tũtiramenya nũ na ũ magakorwo irebe-inĩ. Nĩ tũrauga gũtanakinya Juma-inĩ tũkorwo twĩrĩtwo arĩa othe magakorwo makĩhũranĩra tondũ twarĩhire mbeca tũgĩcokia nomination paper no tũtitwaheo feedback. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ security tũrerwo koguo nĩ tũrahoya security itũ Kirinyaga ma make sure arimũ aitũ magakorwo na ũgitĩri wa kũigana. Maugĩte atĩ arũgamĩrĩri a kĩama gĩkĩ arĩa marĩ ho ihinda-inĩ rĩrĩ marekwĩrwo gwa kuruhania maabitha ministry ya Rebana nĩguo kũhitha marĩtwa ma arutani arĩa mandĩkithĩtio na nĩguo kũnyita itemi mĩhang'o-inĩ ĩno na mũno makĩria mothe wa Jumamothi. Gĩthurano gĩkĩ gĩgakorwo mweri 17 nĩ kĩa mbere kaunti-inĩ ya Kirinyaga na koguo tũrahoya mwarimũ wothe harĩa arĩ agoka nĩgetha athurane na atigĩrĩre kura yake nĩ ya kaunti. Gũkũ arũgamĩrĩri arĩa marĩ kuo kwa ihinda-inĩ rĩrĩ makiuga atĩ no gakorwo na gĩikaro na ofici ya aruti a wĩra na nĩguo magakorwo na ũiguano. Nĩ metĩte mũcemanio wa Friday nĩguo makabe briefing kana matũbe guidelines cia ũrĩa kĩthurano mageka na ũrĩa how we are supposed to conduct ourselves kana ũrĩa twagĩrĩirwo gwĩka thuthingo ya kĩthurano. Nĩguo tĩ bata wa guoya no tũreka siasa. Nĩ morĩtie maabitha ũgitĩri gũtigĩrĩra atĩ gĩthurano gĩkĩ nĩ gĩatabanio na njĩra ya ũma na waragania na nĩguo kũng'ethanĩra na arũgamĩrĩri arĩa marĩ kuo kwa ihinda-inĩ rĩrĩ. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kathakadia kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Boni Wathuku.